ate mundu akaugaga anga erirwe anga atigete gute mundu wa muingatire mundu ena guoya ugene guoya nake ena guo no ndakauge atirika ekiretia engatire. Mĩario ĩno ya gavana wa igũrũ muthenya wa ira rĩ mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩyo ĩrarakĩte mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa nĩ mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ harĩ kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno gĩthurano-inĩ twerekeire. Kũringana na Wangũi, itua rĩake rĩa gũthama kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ kumana na ungumania ũrĩa arekũĩra nĩ ũkaingĩrĩrio harĩ ithurano cia wamũrani, akiuga atĩ amwe nĩ marĩkĩtie kũheana mbeca nĩguo maheo tigiti wa kĩama gĩkĩ. Andũ arĩa mathire kuga kana ũcio athire kuga ngavana athire kuga Wangũi nĩ kũrorire kĩama. Ndugire ndũngĩikara nyũmba ya gũkomborwa ĩna insecurity. Ũngĩkombora nyũmba ĩna insecurity na nĩ ũramenya nĩ ũkuiwa. Wana wiwa, it's your own fault, you stayed. Wangũi wa Ngĩrĩcĩ akinyĩrĩirie atĩ we ndaretigĩra kũng'ethanĩra na gavana wa igũrũ, akĩongerera atĩ mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ũgakorwo gĩthura mũtongoria no ti kĩama. Ĩndĩ nake wa igũrũ augĩte gũtirĩ mũtongoria wagĩrĩire gũthurwo atarĩ na kĩama. Independent. Gotebe ndio ungekoro ngavana wa independent. No mwakorete maendeleo maya unitanete na thirikari eria eku. We independent thirikari no gutajia kweli. Direra andu metu mesi. Twegetea. Na rita rĩrĩa andũ makĩrĩnyaga tũtikũrora rĩngĩ ciama. Tũgũcoka kũroraga ũrĩa mũndũ angĩbota kũrutĩra andũ wĩra, ũrĩa mũndũ angĩkinyĩrĩka, ũrĩa mũndũ angĩbota gũtongoria Kĩrĩnyaga atena mwĩtĩo. Oho Wangũi nĩ okĩrĩire wa igũrũ akĩmwĩra onanie wĩra ũrĩa arutĩire mũingĩ wa Kĩrĩnyaga, akiuga akoretwo akĩonania tabarĩra cia thirikari nene. No gavana wa gũkũ tiga gũtwĩtĩra na project ambacio nĩ cia thirikari, mbeca cia Kĩrĩnyaga cia development o mwaka atwaraga kũ. Wangũi wa Ngĩrĩcĩ athamire kĩama-inĩ kĩa UDA mweri mũhĩtũku thutha wa gavana wa igũrũ kũingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ, na ica ikuhĩ akoretwo akĩonekana kwerekera mwena-inĩ wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ũrugarĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga no ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra, wa igũrũ na Wangũi wa Ngĩrĩcĩ magĩthiĩ na mbere na gũikanĩria mĩario. Ũmũthĩ Wangũi akiuga ndarĩ mũndũ aretigĩra na harĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Njĩcagwo Wainaina wa Kĩarie.